na ukoro tugaga ne muthenya ria officially uroraga mundu ukamurora ukamwita muthia gakuria ni horo na hakuru ndukirenge ote undigire hau hethi umuthe ni muthenya wa gukana ukuru by the way na nikio tugaga mundu agetia request ya rwimbo ruria nyotagira ruraiguaga rwathakwo kaigua cia ni ndahutio hari iterigite kuhutio na umuthe turi na DJ Giant 254 kaderia ngwiraga ngumo ndekeigana mwana ijiraga ndukana irire karagita hunyu na ndukana ire githunu toe mukomino nio twina thiini wa studio cito umuthe amwe no rio ngene tondu wa chiki na gwetia ma request maku mothe mari ugikorwo kiri namo ni tondu tuguthi ugu nginya rira ire kigera thainya non stopper ni njitagwo Maina Kihuma mucera wa mbare ya mutae mere mawathani ndo wa Mwangi nake Maina ni awa na ngwiraga ni kumoro kuri account itanga kuri kwa Ding'olici kuri account ya Murang'a umuthe ndikoragwo ndikire nyiki tukoragwo turi na jabe gwitwo JM Karaja kumoro kuri account ya itanga Murang'a na niwe tukorwo tugitirithania nake thiini wa ikereka riri ria Njuki Muhungairwa atugikimenya maige maria makoretwo magigithie na mbere na maria maige maikereirwo orito thiini wa ngatheti-ini cito njeriria ukinjira kuri uranyamukira ukire kwitukira Facebook yakwa ni Maina Kihuma kuri kwa X ni Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihuma ina tugakoranirie ni kwenda na no tigugitua cira tukoyotema na miario tugotema na ruiyo aleke tukiaria ni amukire ngoro igitihotanaga JM. Oh yes. Karibu sana. Asante sana. Waitanga kwero atia. Waitanga gwethayo. Nyabe gukinyirie ngeithi nyingi cia gicicinga kuma kuri andu acio. Ni makenaga muno maugaga karia ni kao gwiciaria. Eni. Thank you. Na makauga tondu mwanake witu kuma Gaturi ni aumagarire na agithi kuria tauni. Ni tui no ari tuinukiria kiondo kie mbemba-ini. Eni. Maundu ni maingi matari maringi. Ndaguthaitha. Na utamerithitie ndatigaga kuhanda. Na gutire munini mukia. Eni na irera rukuine kaya kuigana. Na tugaga utari ni muigire. Ndaguthaitha. Ndukana kuirira karagita hunyu to uria njamba eno injira. Nge njiguaga ukiuga ati ndukana ire githunu. Utamenyete no utonyaga kuo tuko. Kabochuthiriria we. Eni. Oya. Otherwise kuma kwirigana ndi thayo. Ndiri na uru. Okay. Kuria metumi no turathie na mbere na mawira. Na gwibanga haha na haria. Eni. Ni hega. Na nginya bururi-ini ni turathie na mbere gubanga. Tukione ni atia guikara. Hega muno mageithie ukimere uri ukwenda kumera ndimageithie muno makiria aria maraturora kuma kuria gwitu Kenya na Kigumo ndimageithie na ndimere ndimatite muno tiganio tutingirokaga haha na tugakorwo no camba ucio wothe eni tikimere utogwo amera ni Friday muthenya wa gukana okuruma stress andu marekirerie ma stress maige kando gukone uige itikando firirinde wega aya by the way kafiririnde ni gatoire gafiririnde ni gatoire ya mothe tukufiririnda no gafiririnde okire ki replace one ngejiguaga makiuga ati indo irahakwo maguta tugicerehe ne asininire eni Allah mothe tugucokia firirinde okay thank you twaranirie tuingire gatheti icio atuga atia wamera atia ndamera ma stress kando tuthome magatheti tucoke DJ Giant tutware rwimbo-ini eni na ne tukaingira ngatheti-ini cito ta uguo wakeigwa na nigetha tukorwo tugikimenya uria maundu marathie na mbere na kwegariura na no ngukorwo ngikimurika thiini wa Facebook yakwa andu aria mathite na mbere na kwaraniria nani ona thiini wa Facebook ya Kameme TV Kenya na nigetha tukorwo tugikiarania ngwiraga mundu wa goro muno makiria o tugithiaga uguo ni ngukorwo ngigutambia ukaigwa ni ndagweta ritwa riaku kaigwa ndagweta mire hectare kuria kiamuri kuria kiamuri kuria Gaturi ukaigwa ndagweta Shirukuba Seeds ukaigwa ndagweta engineer ni ngukorwo ngimugweta uguo koguo ndukaigwa wina haho thiini wa ngoro yaku twabe thiini wa gatheti ya People Daily karatathi ka People Daily gatheti ya People Daily karatathi kana mba imwe karario horo ye return of all ultra powerful Prime Minister Raila Odinga ne mothe turarwo horo wigie gucoka gwake akiriguo na turakirwo muthe uyu wa muona ri to muthe
Tomuthe. Ni mundu uyu irie mahinya macashu. Ni. Okite na hinya mama. Utari woneka ndakwira. Ni tondu gwake kuria Kereni ri. Ni ko ti Kereni ni ko. Ni Capitol Hill. Ni Capitol Hill. Matiraniara. Na to ti andu anini. Tatiga tuthi thini wa karatathi ka namba 4 karia ndona ndeto ino etabroketio na njira njaya. Niguo. Karatathi gakararia horo wigie mundu gwitwo Raila Odinga. Opposition chief Raila Odinga. Ati muthenya wira na gikaru na senators ni baracemani na senators. Na kuria aronekire ningi ni taikia mugwe kuri abunge. Niguo. Ni tondu rakorirwo akiuga atiriri ni tutue senate nyumba ya hinya na ndũgĩru. Tauria tumenyerete kuona bururi wa America maundu makoretwo maikarite kana tauria kuria UK maundu makoragwo matari. Gatheti irageria gucora mbica yoria Raila Odinga acokete gukorwo prime minister wina icoka nene muno tondu riri tirio rita ria mbere nikio turauga ni gucoka tondu twana muona thirikari ni cia nuthu mugate ena hinya na ndio nikio maramwita opposition chief na riu ni akiumire opposition opposition riu iragitongorio no wicira ndiri gathwa gacagua na Kalonzo na mundu gwitwo Martha Karua igakiuga uria taru muthenya wa ira aracerire Senate na arakorwo agikia mugwi na arauga atiriri Senate no nginya muneo kiria gikianyu na kiria gikianyu ni atiriri mahinya maria kuringana na katiba mubati gukorwo namo no nginya mucokerio mukorwo mwi upper house mukorwo mwi iguru wa National Assembly. National Assembly ni tumitaga bunge nene. Bunge nene yake bururi. Senate kuringana na prime minister uragitwo Raila Odinga hypothetically ni former no riu mahinya make tha ici ni ta ni itakio Mudavadi hihi no menye hindi ari prime minister ni hindi ya Mwai wa Kibaki ni hindi ya Mwai hindi no makigeithania yo nuthu mugate riu kuratuika ni hinya ucio ucokeire na hinya wa prime minister in fact gatheti ikirite uguo tunyamu turia twekira guthie twitagwo atia igakiuga ni acokete gukwo prime minister tungongori kang'ong'ori ni gaka kang'ang'a ni kang'ang'a ni sawa no twitwo tung'ong'ori to kang'ang'a na itikamwe koguo twatuika turianga ni tung'ong'ori na uhoro wi senators na abunge toro senate ni koretwo ikomererio muno hirigwi maotho matiganite maria bunge ihimbagirie kauga ni mao na matirahutia senator njiroro yothe no kuringana mubango ria Raila Odinga arendekithia na arendekithia ati senate ikorwo ni okoigi aruga kiu nikio kiari gitumi kia gatiba ya 2010 niguo na ninde turatanya gukorwo tukiona make haria mshike tondu ni interest siasa ni interest na riu enderea abunge maigua mahinya maria makoretwo namo ni megucuhurwo ri ona matingihorera kurerwo atiriri senate ri hena maundu ikoretwo igititirithia niguo na ni koretwo ikienda gutire watho ona umwe ungithondekwo no law or bill should be discussed in the National Assembly and assented to by the president without first passing through the Senate. Kugore murugate no ginya the Senate inegerwo kihoto kiayo that the upper house on matter of legislation. Atinyu mu National Assembly mwathondeka watho tondu ithuĩ ni ithuĩ tu iguru wanyu mbere ya president asainite tukamba tukareherwo na ni ngwiciria no hakorwo he ikinya riega tondu sometimes ni tuonaga Senate soba gukira National Assembly ona ungirora taru impeachment ya Rigathi wa Gachagua maundu maria National Assembly maragia maundu personal ukaigua uyu uga ati anga ni aririo horo thoni wakwa ngakitu maundu tatu no hindira gwathire thiini wa Senate anga ni anjitire angaki hindira gwathirwo thiini wa Senate onokorwo ni mamuhagurire miario yao he undu yonekaga ino gima koguo na taru ngirora taru kindu ta finance bill gutuika thiini finance bill yagwa he icunguruma National Assembly yacokire kitukia baadaye koguo tumaundu tatu mbere ya tuhitũkĩtio in case watho uyu ni uguthie through tumaundu tu ni turigeraga thiini wa Senate na ngwiciria ti woni moru
no korwo utari muru okota tari mu mangĩkorwo nĩ maramenya wĩra wao maroiga ona kĩndũ kĩrĩa tu money bill nĩ wĩra ũkoragwo ũtigĩirwo bunge ya bũrũri nĩguo na senators maroiga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ na ithuĩ nĩ ũtũ affectaga nĩ tondũ nĩ affectaga counties na ũguo oro na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyita itemi rĩa ũhoro wĩgiĩ mawatho mothe marahutania na maũndũ megiĩ mbeca na nĩ ũkũririkana ningĩ Raila Odinga nĩ erĩga gũkorwo akiuga atĩ public participation ino ĩkoretwo ĩgĩkwo nĩ ambunge no tũhũ mũtheri yegemainie na gũtua kĩgĩna kĩa NGCDF atĩ gĩkĩrwo gatiba-inĩ kĩnengerwo ambunge araugĩte gĩcoke kwĩ governors araugĩte gĩcoke kwĩ governors na rĩu Maina nĩ wega twĩre mũroreri atĩrĩrĩ kaũndũ gothe karahutia county nĩ gabatiĩ kũgerera thĩinĩ wa Senate ta rĩu nĩ tũraigua nginya kwĩna watho ũroka atĩ indo ta indo ikuhererio tax anga waru irauma na nja kau nĩ kaũndũ karahutia maũndũ mothe marahutio onokorwo nĩ ta ngirigasha tondũ nĩ ngirigasha nĩ devolved kaũndũ ta kau nĩ gabatiĩ kũgerera thĩinĩ wa Senate koguo nĩ ũndũ ũgũbatara kũrorwo wega makĩria na tũkĩnyitithania na hau tũkugĩte ũhoro wa Raila Odinga gũkorwo na hinya nĩ wega tuge atĩ hinya wake nĩ wonekete tondũ nginya maminista nene thirikari-inĩ nĩ maramũcerera ofici yake kũrĩa Capitol Hill atĩ marathiĩ ya Murkomen kũrĩa tuĩka atĩrĩrĩ kumagĩa na cooperation na Kenya Kwanza government atĩ ofici ciake ikoretwo ciĩ very busy kũrĩa mwena waka ikoretwo Capitol Hill gũkoretwo kwĩ busy mũno makĩria na tũtiuge tũbangirwo na ithuĩ tũcere ĩni kũ Capitol Hill tota kwĩyumĩra na gatenda kũu wenda tenda thi gwa KPA nĩ gũkuonia kũrĩ tũcoke karatathi gaku ka namba 4 harĩa kĩanda-rĩ tũtanarũga ho rĩ ũgĩethaga mũcemanio ũcio rĩ nĩguo 47 million nĩ icio irabatarania to maintain HIV vaccine schemes na tugakirwo ati nigetha tabarũra cia critical health program kuratuika nĩ iroretie haceke igũrũrigie kĩmbeca thutha wa Donald Trump gũkorwo akĩamba kũrũgamia ũteithio ũrĩa maraheanaga na mũno makĩria ũteithio ũrĩa wakoragwo ũkĩhutia sekta ya ũgima wa mwĩrĩ na nĩomenya kwĩna nginya aruti a wĩra makoretwo makĩrũrũngana UHC Universal Health Coverage na nĩ ndronire mũmbunge wanyu ũgwĩtwo Ndindi Nyoro akiuga thĩinĩ wa komiti ya budget atĩ ona mũgĩthakaga na maũndũ maya mangĩ mothe ona tũgĩkagĩra budget ũhoro wa aruti a UHC no nginya twambe tũmekĩre priority nĩ tũmekĩrĩre kĩgĩna kũrĩ maũndũ merĩ mahutagio mathakagwo namo nĩ thirikari ũkarigwo gĩtũmi kĩao nĩguo ũndũ wa mbere nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũndũ wa kerĩ nĩ gĩthomo maũndũ macio merĩ nĩ maũndũ yani nĩ harĩa ũmenyaga nĩ kũhukia ũrahukia rũciũ rwitũ nĩguo but intentionally nĩ tũkorwo tũkĩona maybe thirikari ĩrĩa twĩ nayo thaa ici ĩtekũmaka hĩndĩ ĩrĩa ĩrahutia sector kwĩna mageca maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩa icio cierĩ tarĩu kũrĩa mbeca iria irendekana haha mũndũ ũgwĩtwo JM nĩguo what is 47 million? 7 million petty cash. Hindi ndio maraiya mabilioni ma besh. 10 billion. Hindi ndio maraiya billions. 100. You know 100 billion. You can see the KPA ne togothia hau. Nĩguo 100 billion. Na hatu ari huru 47 million. Agikoro thirikari nĩ irahota kũgũra mũtambo wa SHA wa bilioni igana rĩmwe rĩa ithano. Billions, not millions. Billions. 105 billion. Na eya wakwa mena mutarata mena system mage improve na milioni magana kenda. Ino kuna tukatere marenda 8.8 billion gukoro makia absorb striking UHC workers, just 8.8 billion only. Na marenda 33.9 billion ili gukoro giteithĩrĩria mũtaratara wa HIV na TB na ici no besha nini muno makeria niguo gwicia ha 47 billion not billion ko 47 billion nigetha turute 33.9 billion tuitware kwa HIV na TB tucoke turute 8.8 billion nigetha tuhote ku absorb arigitani a UHC arĩa makoretwo kana aruti a wĩra arĩa makoretwo makirurungana na andũ aya rĩ andũ aya UHC rĩ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno nĩ mariskaga mũno
na nĩ marathiũrũrũkaga kũu icagi-inĩ magĩthimaga andũ makimatwaragira ndawa makimaheaga mataro andũ aya rĩ nĩ maheo kĩrĩa gĩkĩao kwaria ma na tondũ nĩ merĩirwo rĩ hadi ni deni basi na dawa thire ni kuriha ni kwera watiriri dawa ya deni ni kulipa kabisa tucoke tugethe mundu ahurira thimu no ni sawa ni ndona iro igwa ni afuatithanie na M-Pesa ni yo ndi na ritwa ni getha at least ritwa riuke ni turugeka tathika namba 6 Karatathi ka namba 6 turaria horo wigie activist released by Tanzania authority na tugakirwo horo wigie dramatic arrest of Kenyan activist Boniface Mwangi ni thirikari yoga ya Tanzania na kuratuika ni yakirekereirio muthenya wa ira na kuratuika ni mundu urari tortured ni ambire kunyarirwo na njira nene na gikiro kiuru muno makeria Akenya nenda-inĩ cio kinyaniria nĩ monanĩtie matihithĩte marakara mao harĩ mũtongoria wa Tanzania ũgwĩtwo Mama Samia Suluhu nĩ ũndũ wa kũnyarira na gũtũngia mĩtangiũko mũkenya ũmwe ũrĩa nĩ mũteteri wa ihoto cia andũ ũgwĩtwo Boniface Mwangi tondũ Boniface Mwangi thikũ inya hĩtũku nĩ aumagarire agĩthiĩ kũrĩa Tanzania na mũkawa-inĩ wa Serena kũrĩa Dar es Salaam ni anyitirwo na kirwo gũkũ ti kwanyu anyitwo ri kũringana na ũrĩa arataririe muthenya wa ira ri atwarirwo kũndũ njera basement akirutwo nguo ciothe agitigwo tari ona kanyamu taigwa indeto agitandikwo akoretwo agitandikwo thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio akahũrwo na gũkũ makinya na cuma akiragwo uga thengio Mama Samia Suluhu no aigua kinyaririko gũtũngia mũndũ ũyũ na Samia Suluhu mũtongoria wa Tanzania anyita mũndũ ũyũ aririe mĩario mĩũru mũno akiuga andũ nĩ mamenye gũikara kwao andũ nĩ makindĩrie kwao maroka gũthũkia bũrũri witũ nĩ tondũ wake bũrũri witũ na rĩu rĩ kiria giratuma mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu aigue ena marakara ũguo nĩ rĩrĩ tondũ hena mũndũ ũretwo Tundu Lissu nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro nena cira aigĩrĩirwo nĩ thirikari ya kũu na nĩguo Boniface Mwangi athiĩte gũthikĩrĩria nĩgetha anyitwo na Boniface Mwangi ũndũ amũkorire nyiki tondũ nĩ tuonire ona mũtongoria wa PLP mũndũ gwĩtwo Martha Karua akĩdipotwo akihamũrithio akĩrwo coka Kenya koguo rĩu muthenya wa ira Mwangi nĩ agĩcokereirie Kenya na ararekanirio hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania araheo ciringi 400 mbia cia Kenya na 20 mbia cia Tanzania rĩu atĩ hau nĩho ndangĩrahotire gũthiĩ arakĩrũgamia mũndũ wa nduthi aramũkĩria mũhaka-inĩ aramũingĩria Kenya no nĩ mũndũ mũnyarire mũno ndangĩhota gũthiĩ nĩ mũndũ traumatized mũno no araugire mwĩrĩ wake nĩ mũnyarire na ũgakorwo wĩ weak no spirit yake ya kũrũĩrĩra freedom na democracy ndĩrĩ hĩndĩ gũthiĩ thĩ kabisa ĩni nĩ ũndũ mwega mũno makĩria nĩ tondũ o mũndũ harĩ mwĩto ũrĩa etirwo na andũ arĩa mataguoyohagio no tu mangĩkũra bũrũri ona ithe ndwakĩrĩ thĩinĩ okay we nĩ ũkoraga guoya niĩ ndageria kwenderio rĩ ũkĩrema niĩ ona gũkomberwo ndingĩkomberwo mageretie kwendia o rĩu rĩ marenderia ndũkĩũĩ niĩ nĩ ndakĩambĩte ndũ ahoria Kindiki urges leaders to unite all Kenyans. Deputy President Kithure Kindiki karatathi-inĩ oro kau nĩ aikĩtie irĩtana kũrĩ atongoria a kĩũteti matige kũgayũkania a Kenya na mĩthingi ya ũkabira na ithenya-inĩ rĩu metĩkĩre kũnyitithania a Kenya na kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na tũkakĩrwo atĩ nĩ arakorirwo agĩkĩmũrĩka mũno makĩria atongoria makoretwo makĩhũthĩra ũkabira nĩgetha matwarithie na mbere kambeini kana ũteti wa 2027 akiuga ũteti ũyũ wĩ kũraya ma nĩguo mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki ũrĩa ũkoretwo akĩingĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya
na begega ya mapesha na mapesha mai mahofa mapesa ni araugire ati ndekwenda kuona mundu uraria miario ya kugayukania andu kwenda kuona o atongoria aria maranyitithania andu guku bururi-ini wa Kenya. Na arakiaririe uguo agithie na mbere na thabari ciake iria koretwo agitwarithia na mbere. Ukiuga ndo tareke cha mutandora thini wa gatheti ya Daily Nation tatathikana ona utuka ndie nayo gatheti ogwcia ndio kana ukinyete yakinya kana niko itho ikihithirwo aya thini wa gatheti ya Daily Nation tatathikana bae mo ndo ni nyihaga rimwe ni thiaga uguo kaigwa ni cia nyiha jetereire chamo niwe director wakwa Moneybags kuria Barisha turarwa Mr Moneybags ndio tukoragia cia Kindiki akiaria mithingi ya kugayukania na turarwa atiriri maitho matirakiona wega ona ungekuhiriria ro kuhiriria tugakirwo 100 million. The deputy president has splashed in excess of 100 million in the past 2 months. Ni ukorwo githagumia ati kwa hinda ria mieri iri deputy president ni ko splash ni gwika atia ni kuhuruja ya hurujete milioni 100 na tukakirwa ati on February 1 kana first Professor Kindiki ni akorirwa kiheana 3 million to Abu Boda Saccos na tukakirwa tariki 16 mweri wa wetano ri ni akorirwa kiheana milioni 5 ni akorirwo akiheana milioni 5 na ingĩ 16 kuria Kigumo constituency ni kwanyu ni ngumenya ni na turero kule mwena wa Naivasha ri Professor Kindiki and Kenya Kwanza leaders ni makurio makinegera na milioni 15 neoneka thutha wa guteta muno zakari ni arehe ni zakari ukuhirite okay thini wa gatheti ya Daily Nation oguo turakiuga ni ati mundu gwetwo Kindiki aletwo Mr Moneybags ati ni muthuri we na mihuko ya besha ari na besha muhokoro no yaine no yu no yaine no yu aigua hari Kigumo ni nguri riu no gukijiraga tuthie kiri yake ukunja tuthi Capitol Hill twati Capitol Hill ukwenda tuthie ku Harambee Annex murare heirwo mbeca njeia muno rakira maigo niguo ndirona na gatheti 16 million ndaguthaitha makai in one constituency wema na rure haha na ciuri iroranio ni tondu mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri he miaria ri gakwaria no reke twambe twarie ici cia opulence na tukakirwa atiriri ndeto ino ya mundu gwitwo Professor Kindiki deputy president opulence na gikuyu ni ki on the opulence by politicians ni horo wingi ni muyonanio wa besha ni tuonete na turerwa atiriri muyondotoro uyu ri mwitio uyu ri muyungururio mwigatho uyu ri niguo atumire ciana ikorwo ikiumira bara last year no ngita Gen Z ciana ni meko rakara ndaguthaitha ni ciana citu ona ni ndio mukorogire ndiakuire ndina mbue riu kuratuika mwiyanda taro uyu ri wakuonania mbeca ri niguo wakwiyanda na mbeca ri niguo atumire Gen Z makorwo makiumira barabara mwaka muhituku niguo naguo ri gukorania atiriri ciuria cia uria mbeca nyingi uri irauma nako niguo mbeca ici ciothe irauma na turerwa atiriri hindi ino nao senators na a member of hena kwina Sky team kuria makoretwo makihũthĩrwo machopa niguo ona in fact ona ungithi kundu ta guku kuratwarwo mihuko eno ri urakora ndege ta 5 ibangitwo ikae ndege ciagirira idia ta niguo hindi itu ciari goro ti raithi ciagire ni andu amwe magite mbeca na Maina ndikwenda tuwe kaundu gaka na itherũ by the way no nginya turanie ciuria tondu riri every coin bururi-ini wa Kenya ni ikoragwo budgetirwo you see na budget-ini ya Kenya gutire mbia ciikiragwo budget-ini ikerwo ati ici milioni 16 igathie kuheanwo muthenya fulani
you know ndiragucokia riri ndiragucokia haha turenda 47 billion to maintain HIV vaccine schemes you know how much 47 million not that's it a billion to 33 billion cia HIV and tuberculosis go cia ni taping era hau na turenda 4.2 billion cia funding of to procure HIV drugs and vaccine turenda 8.8 billion cia co absorb UHC striking workers. Then he do to the best issue there. Professor Kidiki and empowerment program. Aratwarithia na mbere kuria ara dish out millions of money. Niguo. There was a day in 2 months arakorirwo akedish out agesplash ageitanga million igana rimwe. Imagine nareke ngoro ndumwe maina. Tarau no uga atiriri ni atwarire million 16 kegumo ndirenda ngwiro uga kwanyu ni ndirahinyirika no ni sawa okay million 16 niguo ni atwarire njirika gukwira atiriri he bara yumite handu he gwitwo Gacarage igathie nginya Githumu barabara iyo ga stretch kau kayuire marima matari moneka matereba matatu mararira muthenya ni marima maria mebareo kwaria mamilioni ici 16 itingithinga marima mau ona andu aya boda wa matwarira mbeca iciri cuko ciao igutwikira bareo tigo guo riu ri ni athire Naivasha athie Naivasha ri na makire na atongoria angi makiheana milioni 15 kuri atumia na mbeu njiri 15 million ikebecici ni ndi arata ingi muno boda na ira by the ira ndatinda na kigumo ka ngari matinda kwira mena indo mako you can be serious how ni kuhura ni ndi arata ko metagwa kufe ajao ni kumahuri ni kumoria ndimorie kaguthi ai ai pana na kuratuka ndeto ici mbeca icio the iratwarithio na mbere irathi kihurunjagwo in the name of empowerment iratwarithio na mbere no ni mbeca na kuratuka kuria Kidiki akoretwo agitumwo na mbeca ici ni kuria kuratuka ukoretwo kwi hostile kuri President William Ruto niguo wa maitho tu wa ruthiomi empowerment ici ri mbeca ciratwarwo ri ni kugeria gugikiona ni marakiona Rigathi wa Gachagua ni endirwo muno ni kugeria kurora ni atia kungikika no riu ri hena mbeca ici ikoretwo igitangwo uguo no tuga ni guitanga tondu you see ona na to mbeca itabudgeteirwo hai you know mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri ni ariga kuga ati kuri kundu kwina ma container ma mbeca na ni akorirwo agiziro ina miciiri mucie munene na mucie munini na akiuga micie no ina ma container ma mabesha thito therefore ati ungiuthi dieva yao ati ungisera uguo iguriro kehumo kwenda atia ati maundu maku ni magicera ndakwira tucere ndurenda atiriri ndukujire tuthie capital aga ni ndacenjia ndacenjia ya tareke ndo mutiga ndeto ici no ni ati mbeca cia gioka ni ngukiuga ni cioyo yoka ni cioyo tondu ni gucokio no igiririki ni kindu gia bata but ni undu uria tu hoyaga atongoria aitu tondu kwira gwatiriri kindu kiona kugitire muhuthia no ni hoyaga atongoria aitu matige gutua andu aitu beggars niguo gutire kindu kiuruta njara ruhi tondu mundu muhutu era gutire mundu atangita maitu oguri ukauma na njira I wish message no ihuthike na njira taru ni njugaga atiriri for example you know taru ndrona ni aroka Murang'a ndona gathiti ni riko ni aroka Murang'a William Ruto uyu na bemwe na rikorwo muthuri uyu hindi ria guka Mount Kenya na ni mutongoria wa bururi na mwita muthuri ati ni Kenyururi he is the president of Kenya ni muthuri the commander in chief of course ni muthuri we na hinya excellency he said that sanado icio wagweta ni muthuri we na hinya muno ndaguthaitha na rikorwo twekirirwo mai Murang'a andu marime na mai ndaguthaitha you know no ngigathie kwara ruhi na rikorwo kangata mwire atiriri turenda bilioni cigana ona ai mai tondu guku ni mo tukuragia ri o muci uheo mai ma kurima
no ngigathie kuhoya gutire taru ngithe ndwanyititwo ni mai kuru mai maya mari kuo ni ungianyitio hapana you see nani kuru mutongoria bũrũri to ni eguka tutige kuheo 5,000 taru imagine taru niguo ndireciria mai gwitu makoragwo me maingi no na andu mangitambirio mai na andu amount Kenya ni andu amoi gutheca moko athi gutire mundu gikaumira guthi kwara ruhia heo mbeca ni mundu gutire ithayo ai atongoria matie gututua beggars andu magoka gutuha mutu magacoka makanira uria maratuheire mutu ni tari ringi niku uyu ni urimu mutongoria agatigirira mutaratara wa ugima wa mwiri ni wagwa agakena hindi ria mutumia aroka akamuririra ati mundu witu ni anyitetwo thibitari ndangirekereria ati ni arendwo mbeca ni ndeto twagirwo gukorwo tukimurika na ithuĩ mbeca cioka ni tukuria no ni tutige gutuo beggars ni atongoria aitu ati matutue njara ruhi ti wega ndenda tugarurire kidogo tondu amenya mathaa makwa riu mehigite kwihika ti ya Kenya kimwe tutihutitie the standard no tugihutagia the standard ri niko na kumurika ndeto ya Kiambu rĩu ni hana ta mundu wa Kiambu to njikaraga Kiambu na ni no kwa njikaraga ona to kwa gikaraga turakirwo ati Kiambu automate land construction approvals ni irari na thina muno makiria cia miakire na tugakirwo ati thirikari ya Kiambu ni ambĩrĩirie mũtaratara wa automate ni gutwe ni gwika atia automating building approvals and land rate payment as it seeks to improve services kulingana na county ICT chief officer Jacqueline Kimani motungata ma migunda na ma manyumba lands housing and physical planning department including surveying and property management ni irekirwo mitambo-ini ya kiriu niguo gutigirira ati services ici ni ciakinyirika na ihenya to nginya uthie mawabici akiriguo na riu ni ikinya riega muno gwikira uhoro wa approval ino ya miako na maundu macio mothe online ni kaundu kega muno tondu wa mbere ni kunyihia ihinda riria riratumikaga nigetha ugie approval yo undu ucio ungi ni gutigirira ungumania no wanyihanyiha tondu andu aingi ri mathie gwetha approval ri meragwo ndugiki ati takindu na ginya quality ya miako iri irekwo ni gukorwo iguru tondu riu ni urakoraga ginya mundu araka haria hatabatie no ni tondu ni arutire kanyamu no kindu automated ri agiko system yao ni njega system ndio ungumania kabisa ini thank you tutirihira na ndeto no KPA chamu tu ungihe ndagika just one please the standard garda dikana bemwe just please 1 minute ndendo tutirihira na ndeto no ni ndigukuria kiuria ona niwe wina ngathiti mithome ugitiri hato tutie na mahinda wauga ni nie ndikuo kwena bilioni igana rimwe kuria gwa Kenya Ports Authority kuria gicuga-ini mbeca itambanjeteirwo no ni ndumikuma yao bilioni igana rimwe mundu uyu wi haha mbica-ini ri ugwitwo MD William niwe aretwo atia William niwe aretwo Captain Captain William Ruto niwe managing director wa Kenya Port Authority ate Captain William Ruto gatheti ni ya The Standard haya niwe urugamiriire kana rungu rwake niguo bilioni igana rimwe citumirikite kiundutho uri itambanjeteirwo na bilioni ici igana rimwe ri hari ici ri hena tenda yaheanirwo ya 2.7 billion ya kugura kirini itambanjeteirwo mundu andu ni wega maruthome gatheti no ya The Standard nimekuona uria bilioni igana rimwe itambanjeteirwo ciahuthikire itumikite kiundutho tuinikiriria ni tondu wa mahinda brother tukiambiriria tugire utamerithitie atiga kuhanda na tutigute mwihoko uyu bururi-ini witu na muthenya umwe wa mithenya Ngai no agateithia ni ukagira kabisa njokerie ngatho aria othe maturora muturu wa njoro kuma haria Kadra thengio muno murore magukumia thank you asanteni sana riu tondu takuaga ni athiaga ugeni ndaguthaitha gwikaga kungura haha tukorane barando kanage kungeithia thank you asante no muno makiria tuma na JM thini wa session ino ya Kameme TV thini wekire karia njoke muhugairwo tukumba wikiria tucoge na DJ Janta na nigetha uthocio tuke na kayo karurire ndugathie kuraihu
Kameme TV.